or the administration of justice. My Thikũ Lord ya is kanana ya ũthũrimi wa andũ arĩa maikĩtie ihoya makĩenda kwamũrwo gĩturwa-inĩ kĩa mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ ĩrutire mweke kũrĩ mũcirithania mũtongoria wa igoti rĩa gũcokia cira riko William Ouko ũrĩa nake nĩ ũmwe wa andũ ikũmi arĩa maikĩtie ihoya makĩenda kwamũrwo gĩturwa-inĩ gĩkĩ. Very, very unfortunate. But as you say, Akĩhũrĩra ndebe Ouko nĩ eranĩire gwĩkĩrĩra kũnina macira marĩa makoretwo makomete magoti-inĩ kwa ihinda iraya angĩkorwo nĩ ekwamũrwo ta mũcirithania mũnene. Akiuga macira maya makoretwo marĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũkinyanĩria wa kĩhoto kũrĩ makiri ma Akenya arĩa makuruhanĩtio macira-inĩ maya. We must move and have results. When Chief Justice Mutunga took over, it is said our backlog stood at 1 million cases pending. As CJ Maraga retired, we are, I think, at 600, 700,000. And the focus should be that, because what Mwananchi wants us to do is to give expeditious determination of cases. Ouko ũrĩa ũkoretwo ũtungata-inĩ wa kĩwatho ta wakiri na jaji kwa ihinda rĩa mĩaka 33 nĩeranĩire kũgacĩrithia motungata ma rũhonge rwa magoti kũrĩ mũingĩ na igũrũ rĩa ũguo ng'ethanĩra na ndamathia ya ungumania ĩrĩa kwa ihinda ĩkoretwo ĩrĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũkinyanĩria wa motungata kũrĩ mũingĩ rũhonge-inĩ rũrũ. I know what Mwananchi wants. Go to any court, Kerugoya, Busia, meet any litigant in the court corridors. Ask them what is one thing that disturbs them. I keep coming to this court. I've come to this court 5 years, 6 years. The focus should be instant delivery of service. Ouko na kũrĩ ũguo nĩ amenereirie ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka president na rũhonge rwa magoti makĩria nĩ kwaga kwamũra majaji 41 arĩa mendekithĩtio nĩ JSC, akiuga igoti rĩrĩa atungataga rĩa gũcokia cira riko nĩrĩo rĩkoretwo rĩhutĩtio na njĩra nene nĩ ndũgamano ĩno kumana na ũnyihu wa majaji. Although the court is ready to work, we had actually planned when we met in June 2018 that we would be a real-time court, that you'd come to Court of Appeal and within one year you will be heard. Because we knew we were getting 11 judges. And so this stalemate has a very serious ripple effect on the Kenyan people. It has serious effect on our investment and the growth of our economy. Ouko ningĩ nĩ athing'ĩrĩirio gũtarĩria kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie amũkĩre ngerenwa igĩrĩ cia mũtongoria wa bũrũri mwaka-inĩ wa 2019 na 2020, ona thengia wa majaji angĩ gũkorwo matarĩ mamũkĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa wagucĩrĩirie mateta maingĩ rũhonge-inĩ rũrũ. Mũthenya wa rũciũ ũrĩa ũgakorwo ratiri nene wakiri Profesa Wekesa Moni mbere ya JSC ĩtirihĩte mĩhang'o ĩno mũthenya wa gatano. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.